Ũgacoka ũkaigua rũgama uga mũrahũranĩra kĩ? Ndũtigane na ateti matete, we ndũmenyerere kura yaku. Tũgĩcokereria speaker, mheshimiwa Gacũĩ nĩ auga na nĩ atarĩria mawatho mao kana wĩra ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo kũruta. Ĩ ũigĩrĩrĩki wake. Na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa rĩngĩ mehokeirwo thirikari cia county. Ngirigaca nĩ ĩmwe, ũhoro wĩgiĩ health nĩ ũndũ ũngĩ, na rĩmwe nĩ gũtuĩkaga ũiguaga makiuga atĩrĩrĩ, tũrora mũndũ ũkagitĩra interest citũ mwaka wa mwaka mũna mwaka mũna. Tiga cũĩ, ndĩratetia mheshimiwa mũrata wakwa. Nĩ tũrenda mũndũ ũka protect interest citũ nginya kũrĩa counties, noguo maroiga. No hihi rĩ, andũ aya nĩ ona ta marũmbũyagia Wanjikũ na mawatho marĩa maramabĩva? Twaria macani, twaria kahũa, tondũ county githĩ ndĩkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũthondeka mawatho marĩa maragitĩra mũikari? Nĩguo ũrĩa ngiuga, no ũrĩa Gacũhĩ auga. Wa mbere, wĩra ũrĩa mahetwo nĩ wa gũthondeka watho na gwĩka kĩndũ gĩtagwo oversight ĩkorwo ya thirikari ya mwena wa governor, executive. Matuĩka tuĩke maikĩtio mũhuko gũtiaragia. Nĩ maragia, nĩ maragia, tondũ ũngĩona magĩta macici kũmoria ciũria icio rĩ, iria ciagĩrĩire kũũrio rĩ, nĩ wĩra ũcio. Koguo reke njuge mawatho ta rĩu niĩ ngwaria ũhoro witũ wa Naikuru, mawatho marĩa tũthondekete nĩ magũteithia Wanjikũ. Twathondekire watho wa gũteithia anake kuona mbeca county government, watho ũretwo Enterprise Fund Bill, na nĩ yatuĩkire watho. Kwĩna watho tũrathondekire wa Cooperative Revolving Fund, atĩ mwĩna kĩama ici ciĩtagwo chamas na cooperative ici SACCOs cia boda boda na kĩ, thirikari ya county no ĩmũnengere mbia cia gũthiĩ cia gũtũma mũthiĩ na mbere na mawatho mangĩ maingĩ. Na ũrĩa Gacoya kugaga ũhoro wa mbeca cia matũra, ithuĩ twarĩ county ya mbere gũthondeka watho atĩ tweka budget no nginya o wodi ĩnengerwo kĩgĩna kĩayo. Mwatuire kĩgĩna ta kĩigana hihi, na mwakinyanĩirie ũguo atĩa? Cikoragwo ciĩ 1.5 billion shillings, cikaganio thĩinĩ wa wodi icio 55, na twarori ũhoro wa population, ĩ ũingĩ wa andũ, ũhoro wa size ya wodi ĩyo, land mass, na tũgĩkĩra mbeca ingĩ cia equal fund, atĩ o wodi nĩ kwamba ĩnengerwo mbeca ciganaine, nĩguo rĩu tũcoke tuongerere mbeca cia ũingĩ wa andũ na cia size ya area ĩyo. Ta rĩu wodi ĩrĩa yonaga mbeca nyingĩ mũno nĩ ĩtagwo Kivumbini, Kivumbini, ĩtagwo Kaptembwa. Nĩ nini no ĩna andũ aingĩ mũno, yonaga milioni ta 30, 32. Wodi ĩrĩa nini biũ ĩtagwo Naswet. Naswet ĩyo nĩyo nini biũ ĩ thĩinĩ wa Njoro, yonaga milioni 22. Koguo mbeca icio rĩ, cigekĩrwo budget-inĩ, agathiĩ ũyũ mũmbunge MCA mageka public participation, andũ makauga tũrenda na, ECD natharĩ, tũrenda thibitarĩ kana tũrenda bara. Icio rĩu cigoka cigekĩrwo budget-inĩ, wĩra wa MCA ũgathirĩra hau. Ũhoro wa kuga nũ ũgoka gũthondeka wĩra ũcio nĩ wa governor na andũ ake, wanyita, gũka gũthondeka rĩu gwĩka kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo implementation. Na ndaigua Gacũhĩ amaka ndiũĩ nĩkĩ. Nĩagũtwĩra. Ndigana kwao gũtirĩ. Nĩagũtwĩra. Gũtirĩ. Rĩu ithuĩ nĩ twathondekete watho ũcio, nayo BBI rĩu ĩrokaga gũteithia rĩu andũ ta aya matararĩra watho ũcio. Na gavana witũ nĩ etĩkĩrie, gavana aingĩ matiĩtĩkĩrie ũhoro ũcio, matiĩtĩkagia, matiendaga ũhoro ũcio, tondũ gavana akorwo ndaiguana nawe rĩ, akũpanisha andũ aku wa gũkũnengera maendeleo gwaku. Very true. Ona okorwo ndahũrirwo kura gĩcigo kĩna rĩ, ndakũbatwarĩra maendeleo, agũtwara maendeleo kũrĩa. Rĩu ithuĩ tũkiuga no nginya tũthondeke watho ũyũ, ta twaũthondekire 2018 na nĩguo ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Koguo maendeleo Naikuru nĩ equally distributed. Aya, mheshimiwa, nĩ kĩĩ gĩa kũmakia ũguo? Na kana inyuĩ mwathondekire gũgĩthiĩ atĩa, kana mũtirĩ nginya mwambĩrĩria? Nĩwaigua, ũcio nĩ ũndũ wĩtagwo local arrangement. Ti local, it's a law. Nĩguo ndauga We did an atĩrĩrĩ, act. No matimĩtĩte Ward Development Fund marĩa ũrĩa mamĩtĩte. County Allocation of Revenue. County Allocation of Revenue. Ũndũ ũcio gwitũ nĩ warĩ kuo, nĩ twambĩtie, no tũkĩrwo nĩ CC wa kĩrĩ wa finance, kana executive, magĩtwĩra it is null and void, tondũ gũtirĩ watho ta ũcio. Koguo watho witũ ũgĩka atĩa? Ũgĩkuĩra hau. Ũgĩkuĩra hau. Gwitũ tũtingiuga atĩ tũtikĩrutĩirwo wĩra, no ũhoro wa presence ya MCA gũkorwo akĩruta wĩra Hatirĩ handũ arokĩra. Aha. Ona in fact nĩ ngũkora kabarabara gwakwa gagĩakwo itamenyete Na ndũĩ. Kaheanĩirwo kũ. Wanyita rĩu koguo o andũ marĩ structure ciao. World Development Fund rĩ, yarehetwo nĩ Mheshimiwa Kang'ata thĩinĩ wa Senate na ĩkĩhĩtũka. Yathiĩ bunge rĩ, ĩkĩamba gũ suspend. Ũndũ ya suspendeirwo kĩ? No ngĩrabatara referendum, ndĩrabatara referendum. Koguo ũcio ti ũndũ wa gũtũma atĩ ti ũmwe watũmire atĩ atĩ anga BBI angĩkĩgwenga kĩ, tondũ maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ thĩinĩ wa BBI, in fact korwo MPs nĩ marĩ goodwill na korwo thirikari nĩ ĩrĩ goodwill, tondũ maũndũ macio merĩ maplay between the executive and the legislature, korwo nĩ marĩ goodwill, maũndũ macio mothe nĩ mangĩhĩtũkĩtie. No rĩu rĩ, nĩ gwakĩremire. Tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũtigũte mwana, tũkuga atĩrĩrĩ, bunge yoe watho ũcio, ĩhure rũkũngũ, ĩhĩtũkie, MCA magĩe na mbeca cia kũrutĩra Wanjikũ kĩ wĩra. Na Ikuru ĩkĩrĩ njega, ĩkĩrĩ Nyaga na Mũrang'a na Nyĩrĩ na arĩa angĩ matarĩ rĩ, tondũ ũndũ ũyũ ndũkĩrĩ wa kĩwatho, ĩ ndumĩte watho-inĩ, ndumĩte gatiba-inĩ rĩ, nĩ ũndũ wao wa kĩnjaro rĩ, nĩwanyita? Ndũgete njaro tondũ kĩrĩ watho. Nĩ watho. Hena kĩndũ kĩmwe, hena No kĩndũ- korwo ndwarĩ na hena kĩndũ goodwill kĩmwe. ya governor, Gacũhĩ. korwo ndwarĩ na goodwill ya governor, ndũngĩahĩtũkire. Aca, ndũngĩahĩtũkire. Tondũ angĩaugire atĩrĩrĩ, it is not anchored in any law in this republic. Reke ngwĩre, reke njuge ũndũ ũmwe ũra confuse fund na mbeca iria ithuĩ tuigĩte. World Development Fund rĩ, nĩ ndĩramenya ũreciria in the same line na CDF. Ana kũrĩa gwitũ ti atĩ MCA nĩwe ũkoragwo akĩ administrate mbeca icio. Haha no watho twathondekire kuga atĩrĩrĩ, mbeca citũ cia budget rĩ, cirĩgagwo and this is what we shall cirĩkoragwo cikĩgaywo, no implementation ĩrĩ o bado na kĩ? Na executive. Na executive, wanyita? Okay. Koguo na nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, watho nĩ wahĩtũkia budget as an MCA, no executive ndĩnaruta wĩra ũcio. Nĩ wagĩrĩire kũhũra gacũhĩ? Ndwagĩrĩire kũmũhũra kuga atĩ ndarutĩte wĩra. Good. Niĩ wakwa nĩ ndarĩkirie. Wake nĩ arĩkirie, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩ gacũhĩ nĩ auga gũtirĩ civic education yekirwo wega ya kwĩra Wanjikũ atĩrĩrĩ, wĩra wa mũndũ ũyũ nĩ mawĩra matatũ. Ndona mokaga ngwĩra Na andũ heaven. Na rĩu mahĩtia mao nao mathire kwambĩrĩria kũhũra gĩthũri bara yako, makauga nĩ ndaka, wanyita? Ehe. Thibitarĩ yako nĩ ndaka. Rĩu Wanjikũ akĩmenya atĩrĩrĩ, Nĩ MCA MCA wakaga. nĩ ũrutaga wĩra. Rĩu gwathuka rĩ, nĩguo rĩu MCA twagĩrĩire kũmera atĩrĩrĩ, wĩra wa MCA nĩguo ũyũ nginya rĩrĩa makanengerwo fund ĩyo ya gwĩtwo haha. Ĩĩ. Nyongerere tu hanini. Reke ũkĩongerera rĩ, ũhoro wĩgiĩ MCAs gũkorwo marĩ tha-inĩ cia magavana, tondũ ta rĩu ũroiga ona gwĩ kabara kangĩ ũkorage tinga ĩ hau, ũrigagwo ĩno yumire nakũ, ũragio ũkerwo atĩrĩrĩ, aya akĩrĩ gavana ũtũmanire. Na kũratuĩka MCAs aingĩ makoretwo no nginya mainamĩrĩre gavana na kĩmwĩre yes sir, nĩgetha onokorwo nĩ kabara ke haku nja gagĩũke nĩgetha gathondekwo. He hĩndĩ ĩngĩ ndakwĩrĩte haha atĩrĩrĩ, ndũngĩrũma kara karĩa gakũheaga gĩa kũrĩa. Nĩ ma. No nginya ũmenyerere kara karĩa gakũheaga gĩa kũrĩa, na kara karĩa kaheaga gĩa kũrĩa rĩ, nĩ gavana. Gavana nĩwe CC wa finance, actagi on behalf of the governor, na speaker nĩwe ũguo. Koguo rĩ, athiaga mũcara witũ rĩ, mũcara wa MCA rĩ, ithuĩ aya maihũria form fulani rĩ, ĩcoka ĩgathiĩ kwa governor, ĩtagwo form Kwa sijui CC. 1C or 1A, A, whatever. Form A. Form A ĩgathiĩ kwa governor, ĩka approve nĩ CEC wa finance through permission ya governor. Ũcoke ũrũme oe kara kau ũikie kanua. Aya. Then Ũrũme. Oversight Oversight ĩgeka atĩa? Ĩgathira. Ĩgathira. Number two, No, tondũ no, gũtirĩ na no, rĩrĩ independence. BBI ĩyo ĩrauga atĩ nĩ njũru rĩ, ĩraugĩte tũnengeragwo mbeca citũ direct. Ana Aya. ndona thĩinĩ wa mtandao BBI ĩyo nĩ ĩraugĩte wega mũno. No tũrauga atĩrĩrĩ, watho ũcio rĩ, wĩ mbunge kotangĩkĩhĩtũkĩra mbunge na tondũ tũtingĩgĩeterera nginya tũgĩthiĩ Supreme Court rĩ, watho ũyũ ndũhĩtũkage. O ũrĩa marateng'erie gũthondeka ũhoro wa maguta rĩ, matingĩteng'ere naguo mathondeke ũhoro wa fund ĩno ya MCAs. Koguo rĩ, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, oversight nĩ ĩremete MCAs. Ti kwenda kwao, tondũ rĩrĩ, mũndũ ũrĩa no nginya ũseparatwo na ũrĩa ũra oversight, mũndũ ũrĩa ũrarora ũrĩa areka rĩ, No nginya ndagakorwo nĩwe ũkũheaga gĩa kũrĩa, tondũ okorwo nĩwe ũkũheaga gĩa kũrĩa, okorwo nĩwe ũkũheaga mũcara, wona wa mu oversight wa na one tarĩ wana ũramũrutithia, akahinga Akahinga harĩa. mũberethi. Akahinga harĩa nginya mũcara ũkanina mĩeri 6 ũtarĩ wona. Koguo rĩ, ũgwĩka atĩa ithe to ũgĩkirire? Koguo rĩ, tũseparatwo wega na county executive kũgĩe na autonomy. In fact, reke ngwĩre, Speaker, niĩ nĩ ndathiĩte Mombatha twĩna some MCAs gũtwarĩra andũ a BBI ka proposal ga kĩndũ gĩtagwo County Assemblies Service Commission. County Assemblies Service Commission, tũheagwo mũcara witũ nĩ County Assemblies Service Commission, mbeca citũ igatiga gũthiĩ kwĩ executive. Parliamentary Service Cikaumaga tarĩ Parliamentary Service Commission. Tũrĩ MCAs 2000 rĩ, ithuothe data itũ rĩ ĩgatwarwo nĩ Speaker, o Speaker agatwara ciake ciake, tukaheagwo mũcara kuma mwena ũcio. No rĩu BBI ona ndĩa consider ũhoro ũcio, nĩ ihenya rĩrĩa yarĩ na rĩrĩa rĩa gũthiĩ kũ Nĩekĩrĩte. Tũgĩka atĩa? Nĩekĩrĩte Hatiarĩ parliament. Legislations. Aya, Nĩarĩ. nĩ tũrĩkie nĩ tondũ wa mahinda. Mheshimiwa ũcio ndonire hau. Nĩharĩ. We na ndionire hatiarĩ. No, it was there. Speaker, Yes. nĩ twinĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, devolution nĩ ĩteithĩtie Wanjikũ, na nĩ atĩa kũngĩkwo kũgacĩrithia makĩria tũkĩinĩkĩrĩria? Devolution niĩ ndĩrakuga nĩ ĩteithĩtie mũno mũno handũ haraya mũno. Mũno. Ta rĩu mwena wa ũgima wa mwĩrĩ, mabarabara, maĩ, nĩ ĩteithĩtie, na kĩrĩa kĩngĩkwo nĩguo ĩbacĩre wega nĩ kuongerera kĩgĩna kĩu kĩa mbia, tondũ mbia icio ti njiganu, na twĩna kĩndũ gĩtagwo discrimination o ũrĩa waiguaga thĩinĩ wa BBI. Kwĩna kaunti ciragĩa na mbeca nyingĩ na citirĩ na andũ aingĩ. Ta rĩu Naikuru ĩna andũ 2 mirioni na kĩgĩna kĩa mbia iria tũraheo nĩ mbia nini, citiraigana gwĩka service. Koguo na nĩ ndona one of the hena mũthuri wa kũrĩa gwitũ nĩ andũmĩra ka message ya anjĩra ndikaume haha itaugĩte ũhoro ũcio. Devolution no nginya yongererwo mbia o ũrĩa BBI yaugaga. Na umenye the Mount Kenya region tutete over 53 billion of shillings, na turauga mũrata witũ nĩ ũrĩa ũratwĩciria, ndũkanjĩre atĩrĩrĩ ndikaneo ciringi thaa ici no ũkanengera gwĩkũga gĩakĩrĩrwo ta gĩa gwĩka atĩa, ta gĩa kũheo. Koguo turauga devolution nĩ ũndũ mwega, no yongererwo mbia, ongererwo mbia nĩguo tũhote kũruta wĩra. Wa kerĩ, ũrĩa Gacũhĩ auga, assemblies no nginya cinengerwo autonomy, tondũ mbeca iria nyingĩ cirora nĩ tondũ tũtingĩhota gwĩka oversight. Very true. Tũrĩ anyite ũguo, the cost of mbeca iria ciũrĩte nĩ tondũ wa corruption, kũrĩa ugĩte kwĩna corruption, nĩ tondũ the assemblies are not able to carry out the kĩrĩa, the oversight. The oversight. Na nĩ tondũ wa kĩ mararia kuma guoko kwa executive. Koguo nĩguo tũtige gũte mbeca icio rĩ, na nĩguo mbeca icio ithiĩ kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire rĩ, no nginya county assemblies cinengerwo the autonomy, macoke manengerwo ward fund in the same way ta national CDF, nĩguo Gacũhĩ ahote gũkorwo na committee yake kũrĩa, tondũ thaa ici mawĩra maingĩ marutagwo na contract kana kwanyu mũrutaga Nĩguo, atĩa? Nĩguo. No wĩna ward fund ĩyo rĩ, nĩ ũkũhota kũruta kĩndũ gĩtagwo labor based, nĩ mũkũgũra material harĩa area ĩyo mũrĩ, nĩ mũkuoya mabundi marĩa me area ĩyo, waigua, na andũ a area ĩyo nĩ magwĩka atĩa, nĩ magũthiĩ na mbere. Thank Yes. you. Tutina mahinda ma gũthiĩ na mbere. Mheshimiwa Gacũhĩ, ndũkĩre andũ matigwo naye. Andũ a Gatanga nĩ mangenagia tondũ tiga nĩo ndigĩkinyĩte haha, na nĩ ngwenda kũmera nĩ thengiũ na maũndũ marĩa tũrathiĩ tũgĩkaga, no tũgwĩka tũteithĩtio nĩ gavana witũ wa iria. Niĩ ndimahithaga, manjĩra kabara gathondekwo, ndĩmeraga nĩ ndwarĩte gwa CEC wa barabara kana gwa chief officer wa barabara, njetereire kũheo feedback. Koguo meterere oro ũguo, marĩa tũkũhota gwĩka nĩ tũgwĩka, na marĩa tũtekũhota gwĩka, mangĩtũhe chance ĩngĩ no tũthiĩ na mbere, na mangĩaga gũtũhe nĩ mekũhe mũndũ ũngĩ, tondũ reke ngwĩre, gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩa mũingĩ. Mũingĩ nĩguo wĩkaga nakĩo ũrĩa kwenda, na ndũngĩthiĩ kũ force mũingĩ. Mũingĩ nĩguo ũgũkwenda. Wona makwenda makũhe. Mona ndũnahingia irĩkanĩro magakuima makahe ũngĩ. No nĩ wega tugie na consistency. Niĩ no advise andũ a Mount Kenya ha mũico nĩ tũcenjagia atongoria na njĩra nda kwanja nona mũtongoria wa itũra MCA MCA tondũ wĩra wake ti wa gwaka barabara rĩ kamũtangĩmũ-consider rĩa kĩrĩ na andũ aitũ mũkĩmũhe chance nĩgetha rĩrĩ akĩhote tondũ nĩ akĩmenyete chief officer na akamenya gavana na arĩa angĩ rĩ ahote gũtwarithia wĩra ũcio wanyu na mbere. No rĩu wona twagĩtuĩka o mwaka mĩaka 5 tũgathura mũndũ mwerũ o mwaka 5 akaoya mĩaka 3 kamũira amenye mĩaka 3 wamwĩra anyitĩte thing'e na mĩaka 3 mĩaka 2 agatuĩka ndarĩ ũndũ ekĩte agaikio nja. Aya mwiroreri we oigua atia hau he mweciwa acio we gũgwĩkwo atĩa Speaker Kairũ? Ĩra andũ a Naikuru matigwo na haya na mwiroreri. Andũ a Naikuru nĩ ndauga nĩ thengio nĩ gũtũ nĩ gũkorwo mũtinĩte na kũrora TV ĩno. Ũrĩa mũĩ mwaka ũyũ ũroka nĩ ndĩrahoya gĩtĩ kĩa Nakuru Town East. Nĩ mũĩ kũu gũtirĩ wĩra mũrute na Kairũ na kazi aroka kũruta wĩra. Nĩ mũnyonete kuma ndĩ waziri wa barabara ngoka rĩu ndĩ speaker wanyu nĩ muonete wĩra ũrĩa ndutĩte. Wa kerĩ tũikare na thayũ ũrĩa tũraugire gũtirĩ mũgeni tũkũhingĩra nja wa Naikuru. Mũgeni nĩ rũĩ oke tũmũthikĩrĩrie. Wa mũico mũririkane anokorwo BBI nĩ yakuire ũhoro wa one man one vote one shilling ti mũkuo. Na ndakĩra tondũ Gacoĩ haha nĩauga bunge ĩrute wĩra ũcio ĩtũnengere ciringi ĩrĩa twagĩrĩirwo tũkorwo twĩ nayo. Thengiũ mũno Ngai amũrathime. Thank you. Na nĩ ndacokia ngatho mũno makĩria tuma na Speaker Kairũ kuma kũrĩa kaunti ya Nakuru tuma na mheshimiwa Nahashon Gacwe kuma kũrĩa mwena wa Gatanga. Niĩ ngĩtagwo Maina Kĩhumo. Nĩ tũkwaria mathaa macio mangĩ kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũnengereria nonsense mwaro nĩgetha akorwo agĩgĩtũtereva agĩtũmenyithie marĩa tũharĩrĩirie na nĩgetha na ithuĩ tũkorwo twĩna ũmenyo. Nĩ njũĩ nĩ twagĩcira wega na nĩ twakorwo tũgĩkĩhutia maũndũ marĩa maragĩkũhutia na njĩra nene mũno makĩria. Asante sana.